Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma mbere ma Paulo kuri Akorintho 15 kamuhari ga 12 nginya ka 20. Angikorwo uhoro uria tuhunjagia ni ati Kristo ni ariukirio kuma kuri akuo ri, niki gigitumaga amwe anyu moige ati aria akuo matikariuka? Ningi angikorwo aria akuo matikariuka ri, onake Kristo ndakiriukirio. Angikorwo Kristo ndakiriukirio ri, kuhunjia gwitu no gwa tuhu, ona gwitikia kwanyu no gwa tuhu. Na ithuĩ no tũgĩtuĩke ati tũrĩ aira a Ngai a maheni, tondu nitumburaga ati Ngai nĩariũkirie Kristo kuma kũrĩ arĩa akuo, o rĩrĩa angĩkorwo arĩa akuo matikariũka atakĩmũriũkirie. Amu angĩkorwo arĩa akuo matikariũkio, onake Kristo ndariũkirio. Angĩkorwo Kristo ndariũkirio, wĩtĩkio wanyu nĩ wa tũhũ, na koguo mũtũũraga o maheni-inĩ manyu. Nao akristiano arĩa makuire metĩkĩtie Kristo nĩ kũũra morire. Angĩkorwo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ harĩ Kristo nĩ kĩa muoyo, oro ũyũ tũrĩ rĩ, tũkĩagĩrĩire kũiguĩrwo tha gũkĩra mũndũ ũngĩ o wothe ũrĩ gũkũ thĩ. No rĩu ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ Kristo nĩ ariũkirio kuma kũrĩ arĩa akuo, agĩgĩtuĩka kĩonereria atĩ arĩa makomete toro wa gĩkuũ nĩ makariũkio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. We Mwathani njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. We Mwathani njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. We Mwathani taigua ũhoro ũrĩa wa kĩhooto. Ikaya rĩrĩ rĩakwa kĩrĩthikĩrĩrie, tega gũtũ ũigue ngĩkũhoya na mĩromo ĩtarĩ na ũhinga. Icokia. We Mwathani njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. Mwathani nĩ niĩ ndĩragũkaĩra, tondũ we nĩ ũgũkĩnyamũkĩria. Nyinamĩrĩria gũtũ ũigue ndeto ciakwa, tũma ũtugi waku wonekane wĩ wa kũgegania. O we ũhonokagia arĩa megiritagia harĩ we, ũgakĩmahonokia na guoko gwaku kwa ũrĩo kũrĩ arĩa mamokagĩrĩra. Icokia. We Mwathani njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. Kĩhithe kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku, no niĩ nĩ ndekwo ndĩonagĩre ũthiũ waku ndĩona ũthingu. Ndahindũka njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. Icokia. We Mwathani njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Ũmũthĩ ndũkomie ngoro na ũthikĩrĩrie mũgambo wa Mwathani. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 8:1 nginya 3. Na rĩrĩ, thutha wa ihinda inini gũthira, Yesu agĩthiĩ agĩceeraga matũũra-inĩ ona icagi-inĩ, akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai. Nao arutwo arĩa 12 maarĩ hamwe nake. Ona ningĩ nĩ haarĩ atumia amwe arĩa maarutĩtwo ngoma na arĩa mahonetio. Atumia arĩa maarĩ ho nĩ Mariamu, ũrĩa wetagwo Magdalena, ũrĩa warutĩtwo ngoma 7, Joana, mũtumia wa Husa, ũrĩa warĩ mũrori wa indo cia Herode, Susana, na atumia angĩ aingĩ arĩa marutaga indo ciao nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Yesu na arutwo ake. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kũriũka kwa arĩa akuũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Gĩkuũ tikĩo gĩkoragwo na kiugo kĩa mũico, gĩtũmi tondũ Yesu nĩ ahootire gĩkuũ na akĩriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ. Mũtheru Paul atwĩra atĩ korwo Yesu akuire na ndariũke, wĩtĩkia witũ ndũngĩrĩ na mĩri. No rĩu no twĩhande
na tũrũgame na ũcamba tondũ thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũũra muoyo ona twoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Injiri yatwĩra ũrĩa Yesu acerire matũũra maingĩ agĩtambagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai, na atwaranĩte na arutwo ake na atumia arĩa merutĩire mũno gũteithĩrĩria Yesu na arutwo ake. Ona gũtuĩka mahinda mau atumia nĩ mahũthĩtio mũno na makagĩrwo kĩene, Yesu nĩ amahete gĩtĩo nĩ gũkorwo onao mombĩtwo na mũhano wa Ngai. Gũtwarana na gũtungatĩra Yesu Kristo gũgĩtũma atĩ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ tũthomaga ũhoro wa atumia acio, Maria Magdalena, Joana na Susana na atumia angĩ aingĩ arĩa tũthomaga maandĩko-inĩ matheru. Ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũgurumũra wĩtĩkia-inĩ na tũkorwo tũkĩmenya atĩ kũrũmĩrĩra Yesu Kristo nĩ gũtũteithagia na gũgatũheithia kĩheo kĩa mwanya. Kĩũria nĩ gĩkĩ: we ũtwaranaga nao? Ũtungatagĩra ũ kana ũtungatagĩra kĩ? Matua marĩa ũtuaga mũtũrĩre-inĩ waku-rĩ, nĩ makoragwo me ma kũheithia andũ arĩa angĩ gĩtĩo? Ta rora Yesu Kristo akĩhĩtũkĩra hau ũrĩ na ũreke akũgucĩrĩrie, na nĩguo ũhanane nake. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, akia mwaki wa wendo waku ngoro-inĩ ciitũ, nĩguo tũkũrũmĩrĩre na tũgũtungatagĩre na indo iria twamũkĩrĩte kuma kũrĩ we ciĩta kĩrathimo. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.